Kada mafundithia hanini. Nejua nimuthuire nyoka. Ona moe nyoka ti godly. Ona nä kå rä discussion nyingä må no gå kå ona gä tä kä rä a kä a bishop iko kä discussion atä nä kä na mä congo iyo ndå cia wana that is okay. Orege nä reaction time no må thä wiki ndä Ezra Murawi. Ezra, yes, korwo atä amani tina uru the serpent ndana represent ogoma må theri tondu ona Jesu ni akiugite tugie ugitanya mwiriku nyamå ya thi guko na Ezra we kuringana nawe kuringana na ni wa mbere ri wa mbere ndi muhunjia ona bathe ndu ikite intro by the way ndi muhunjia njitagwo Ezra Murawi ngataga na kanitha wa mbere ya Seventh Day kuria Githurai kanitha wa Thabato na hau no njuge bado ndio mukorino wa Thabato na ngiheana comment ciakwa mandiko mararia makauga kana kuoneke andu mangitua cira na matue cira wa kihoto ona korwo ringi mawoni matikihũranagirwo mutingirwa ni undu wa mawoni na ndacuthiriria gitikiria ri I think everybody would conclude oria we mwene arenda no oria we mwene arona twambirire hau mundu araria kiria arona na kiria we mwene araigua afatie gukorwa kiuga no ni hari mandiko mwathani aririe uhoro wa mwakiuga from the fullness of the heart the mouth speaketh kuma wingi wa ngoro kanua ni karagia koguo tutingigiria mundu kwaria on my own perspective ngoda guthomera mandiko well no nigwenda menye ati tukihoya ihoya ri ithe witu ri iguru he verse yugaga ni wikagwo guku thi otauria wikagwo ku iguru that is just but a request guku thi ni gwikwo otauria gwikagwo kuria iguru na ngithoma mandiko methini wa Hibirania ni marauga because what we have here on earth is just but a shadow koguo maundu maria tuna guku thi ni kiruru kia maundu maria mari kuria iguru ithu turi uthamaki wa iguru but then andu aria me uthamaki ni wa nduma mbere ya mikite comments ciakwa o uria andu aria makoragwo utheri-ini makoragwo na representation ona no makoragwo na representation yao to no nginya uthamaki ukorwo ni uri represent na ni urathi na mbere ukiugaga nie ni ndirathamaka I am the tabernacle, I'm the altar that is ruling on a particular place koguo igia ani a clear image ya gitikira no hote kuga which kingdom is that one na ucio ni uthamaki uri kurakorwo githamaka tondu ungithoma thiini wa Revelation chapter 12 verse 9 ni ukuigua uria mandiko maithe witu marauga and the great dragon was cast down the old serpent he that is called the devil and Satan the deceiver of the whole world he was cast down to the earth and his angels were cast down with him no igua nyamu ya tene iria yathi nyoka ya tene na nyokeo ya tene ni weretwo nyoka na ni weretwo shaitani mucukani na kungikinya gitikiria ni kia mutungatiri na mutungatiri we mwene aretwo mutungatiri na gitikiria kina mucoro na muhianire wa nyoka well uthamaki ni wa Ngai drona mesia we mwene kuma kiambiriria nyoka ndikoragwo ikirepresent maundu mega ikoragwo ikirepresent most especially cunning na mesia we mwene akihuthira an example of the snake daugire tutweke snake augire we can borrow a thing or two from the snake to nikoragwo na ugi nikirauga atiriri giai na ugi ta nyamu yathi na uhoreri ta ndutura no hau mbere ni arauga atiriri ndamutuma taki ta ng'ondu koguo ndinamutuma ta nyoka ndira to differentiate hau ndinamutuma ta nyoka ndamutuma ta ng'ondu gatagati-ini ka njui koguo I have sent you as innocent as you are in the midst of conflict and squabble, in the midst of quarrels, in the midst of war. Koguo ndamutuma mwiciana very innocent gatagati-ini ka andu baturite guku and the secret behind that ni gukorwo ugo twathoma thiini wa Revelation 12:9 mandiko makiaria marauga that old serpent nyokeo ya tene koguo mucukani existed even before the creation of man koguo mesia we mwene akira ciana ciake ndamutuma ta ng'ondu gatagati-ini ka njui ni kuga I am sending you in the between kana gatagati-ini ka the father of conflict, the father of chaos, the father of lies, the father of conflict, the father of war, the father of confusion ndamutuma ta ciana gatagati-ini ka mundu tuire kuo
ndamutuma gatagati-inĩ ka guka nĩ guka mũkũrũ atũrĩire wĩra-inĩ ũyũ so ũrĩa gwĩka rĩ because his art and his work is to deceive so be as wise as him koguo mũmũkĩriai in knowledge and in understanding mũkĩrie in knowledge and understanding in simple terms arauga atĩrĩrĩ learn from the snake tathoma kuma kũrĩ nyoka ũrĩa ikaraga nĩgetha hote gũ survive then use those skills to survive in a world full of conflict and squabble twanyitana ndandĩra kĩũria Ezra ũria hĩndĩ Musa eri wathondeke nyoka ĩrĩa maroraga mageka atĩa ciana cia Israeli cieragwo makahona nĩkĩ gĩtũma Ngai endire bado hĩndĩ ĩyo ere Musa of all things acurie nyoka acurie the serpent agĩkorwo nyamũ ĩno tũmĩonaga o ta just the evil ray nĩkĩ gĩatũmire hĩndĩ ĩyo nĩgetha mahoneri Ngai endire kũhũthĩra representation ĩyo ya the serpent not any na tidutura ugire esurio hau ti kĩndũ kĩngĩ ndaugire hau hasurio anga thwariga ya weru augire nĩ hasurio the serpent rĩrĩa Musa thondeke the serpent no ũrĩa ũkũmĩrora rĩ nĩ agũkorwo akĩhona well and what they say no kwa rĩngĩ mũtungatĩri no gũtayo acurĩtie ya maũndũ maingĩ Ngai we mwene agĩka rĩ makoragwo marĩ representation nĩ symbolic they are very symbolic tarĩu no ngĩrora maũndũ-inĩ maingĩ marĩa twĩkaga rĩ nĩ ũkoraga me very symbolic but you have to understand the position of God the position of God being the creator of heaven and earth he can use anything for example makiuma kwa Farao arahũthĩra itu clouds akahũthĩra itu akauga itu rĩrĩ twara andũ because he commands even the underworld he commands everything so at times nirona tarĩu ciana cia Israeli ciauga nĩ ikwenda kũrĩa nyama out of nowhere Ngai agacommand the doves of the wilderness agacicommand agacira quails those quails go and be eaten by my people nona ani ara command at a time ciana cia Israeli irauga we are very thirsty we need something to drink so from the rock kuma ihiga-inĩ Ngai agacommand ihiga the stone you know how hard the stone is Ngai akera ihiga ruta kindu kĩngĩnyuo nĩ andũ arĩkũ nĩ andũ aya kĩhĩ kĩa mũndũ kĩhĩge gũtwa Ishumaeli kĩrarĩra kĩ werũ-inĩ and from the wilderness God brings out a spring of water so God can command anything nigetha ahote kuhonokia andũ ake and you have to understand one thing ati rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Musa erirwo nĩ mwathani acurie nyoka ya gĩcango tondũ nĩ arerwo acurie nyoka ya gĩcango nigetha andũ a Ngai magĩe na ũndũ wa kũhona and all that andũ aya marũmĩtwo no nyoka hĩndĩ ĩyo nĩ twende to understand how andũ aya marũmĩtwo no nyoka ya marũmĩte gũtirĩ na kĩndũ kĩngĩ nyoka noyo ya marũmĩte na nyoka noyo mwathani arahũthĩra akauga nyoka ĩno marũmĩte build a representation of a snake like this one like the one that has beaten them nigetha ndĩmahonie na nyoka ĩno ũngĩũka in New Testament o toria nyoka yacuririo it was a representation to awaken these people in the new faith in Christ Jesus tondũ Christ Jesus aracurio o ta ũrĩa nyoka ĩyo yekire atĩa so it was a representation of something that will happen in future nigetha ithuĩ twĩkwo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ tũhana andũ marũmĩtwo nĩkĩ nĩ nyoka tondũ nyoka nĩwe tũrauga nĩ mũcukani the devil the deceiver of the children of God koguo o ũguo atariĩ nyoka ĩyo rĩ nĩkĩo tũrarora mũrũ wa mũndũ acurĩtio mũtharaba-inĩ so it was a representation of the salvation of God so tutirerwo atĩ tondũ nĩ representation of the salvation of God tũmĩhũthĩre no tũrerwo atĩrĩrĩ understand times and seasons so that time mahũthĩrire ũhoro ũcio nĩgetha Ngai amahonie and the power was not in the snake it is the power of God that was hidden in the snake itself behind the snake was the power of God na hani kuona atĩrĩrĩ is a matter of faith tondũ ti andũ othe marorire nyoka koguo maandĩko marauga ũrĩa warũmagwo nĩ nyoka akarora ĩrĩa hau nĩ kũhona honaga so kĩndũ gĩa batarĩkanaga ona ti maũndũ merũ na ti nyoka nĩ focus in simple terms representation ya ũhoro ũcio nĩ kuga atĩrĩrĩ God wanted to build a stronger faith in his children another version nĩ atĩrĩrĩ andũ aya kũrĩa matũraga bũrũri wa Misiri rĩ they were polytheists andũ aya ndiuka nĩ gwĩtagwo marĩ na kĩndũ gĩtagwo polytheism mahoyaga ngai nyingĩ polytheism nĩ hoi wa ngai nyingĩ koguo nĩ mamenyerete ũhoro wa ngai cia mĩhianano so ngai we mwene kũmera marore nyoka ya gĩcango it was easier than telling them trust in me because their trust in God was away so erire Musa thondeka nyoka ya gĩcango just make something that they know to represent what they don't know because if I tell them to trust in me they don't want to trust in me
kogo gĩikaiga mũcongo guo mamenyerete nigetha hihi makĩgĩa na ũhonokio. Then from that one arĩa makuire nĩ makuire tondũ maregire kũrora mũcongo. So it was a way of God communicated to his children. Amere atiriri, focus on me, don't focus on the problem, focus on me. So when they failed to focus on God, akira Musa ndũgĩkia atiriri, ndũgĩthondeke nyoka ya gĩcango nigetha andũ makĩmenya ndĩ hamwe nao. And that is what exactly the man of God did. Nĩ harĩ maũndũ ũbatiĩ kũmenya. So waikarire gĩtĩ kĩu nĩ kuga atiriri, tondũ gĩtĩ kĩonanagia authority, ona gwaku nyũmba nĩ njũĩ nĩ harĩ gatĩ karĩa wĩikaragĩra. So that authority nĩyo yonanagia ũyũ nĩwe mũthuri wa mũciĩ ũyũ. The reason why I'm against that, Ngai we mwene arera Musa, thondeka ithandũkũ rĩa maathani, ucoke hau igũrũ rĩa ithandũkũ rĩa maathani, wĩkire mũhiano wa araika eri akerubi manyitithanĩtie mathagu mao. So araremirwo no gwetha mũkerubi, na maandĩko nĩ marakĩaria ũhoro wa mũkerubi kana mũserafi, aragetha nyoka. So what does that mean? Aikorwo akoretwo the minister of the word, what are you trying to tell us? Haya, wewe mũthuri itiguo ni owe ũngĩaga gũtandĩka mwana waku kana ũngĩaga kũmuonia njĩra ĩrĩa njega no agagũconora. Then wĩikare thĩ fold your hand na uge haya gĩikare ũrĩa ũrĩikara koguo gĩconoko itowe kĩrĩkorera. So it is your duty, it is your obligation nigetha cia andũ arĩa ũrahunjĩra, tondũ hunjagĩria mũndũ mũgima ũhunjagĩria ciana cia kĩroho, koguo no nginya ũngĩcheck mũno nigetha ciana cia kĩroho itikahĩngwo nĩ tũmaũndũ tũnini tũrĩa ũreka. Those people who are seeing the image of a serpent in the tabernacle of the Lord, how kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na niona the serpent is there, I cannot even concentrate. What if it was symbolic? There is no symbolism. Maybe it is symbolism. Agũtirĩ symbolism ya ũthamaki ũrathamakĩra. Tokorwo ahana ota mutho ũrĩa acuririe na arĩa othe mekũrora harĩa makahona. Aca, I do not agree with that one. Tondũ nĩ harĩ maũndũ ũbatiĩ ku understand. Kahinda ga gĩbebero nĩ gathiru. Kiu kia gĩcango gĩbebero gitu nĩ Mesia, na nĩguo maandĩko marauga Mesia nĩwe kĩbebero gitu. So we don't need any other symbolism, and if we need the Bible should have included that one. If we need symbolism, tathikĩrĩria ũrĩa maandĩko marauga thĩinĩ wa Daniel 5 gũthomere haha Daniel 5 tuthome muhari Daniel 7 sorry Daniel 7 verse 25 wigura maandiko maithe witu marauga nigetha umenye atiriri what the devil is intending to do. Maandiko marauga atiriri, and he shall speak words against the most high and shall wear out the saints of the most high, and he shall think to change the times and the law, and they shall be given unto him a hand until a time and times and have a time. Ugo ni kuga atiriri nake ni akagarura kirira ona mawatho. So what has been set for the people of God to follow, we mwene akagarura akauga to nginya wĩikare ũũ no wĩikare ũũ. A good example ni ũturerwo atiriri, tutingiuga arume mahikanagia kwa arume no tumarathime. So urauga mahikanagia indirectly, because as a society we are supposed to fight against this thing at whatever cost. No urauga atiriri no tumarathime o kuria marehikaniria tutina thina provided kanitha ndina manyitithania no moka tutikomate ni tukumarathima. So urenda kuga ati Ngai arauga ginya ona ndioi makue mehere tondu ni andu oru tondu Sodomu na Gomora ni kumanina na manina. No yo kauga hasha ithu ta kanithare ithu ta ciana cia Ngai ri no tumarathime to no marishenja. So what are you saying? Indirectly we are supporting this one because we are in this one. So ndungihota gukuma shaitani uri nake nyumba na nagĩkũmwo mũno kunde kwanirira. You cannot put a representation of serpents in the tabernacle of God. It has never happened. Na nejue no korwo muthenya mwe tulithoma about the tabernacle of the Lord. The tabernacle of the Lord was divided into 3. Ni kwari na haria hatheru haingiragwo once per year. Na ni kwari na hangi haigagwo matawa maria mugwanja na metha ya migate. Na ni kwari na hangi hetagwo gitungano kiamure. So hetagwo hema ya gitungano, hetagwo hema ya gitungano. Na handu hahothe ni hagayanĩtio nĩ ũndũ wa magongona ma muthenya. And the only representation ya bati gukorwo ri hau ni makerubi na serafi na mari ithandũkũ-inĩ rĩa maathani. Na harĩa kĩrĩma-inĩ mwathani nĩ araria na Musa akamwĩra atiriri, ĩtĩkĩra wĩke maũndũ maya kũringana na ũrĩa ndakuonirie mũhianĩre wamo ta ũrĩa matariĩ gũkũ igũrũ. So aĩkorwo kwĩna ithandũkũ rĩa maathani gũkũ thĩ na mũhianĩre wa kerubi na serafi ri kura iguru kwina rio nikio raigwa maandiko makira Musa na ithandũkũ-inĩ riu ugayanie gukorwo hena handu hetagwo gĩikaro gĩa tha, na gĩikaro gĩa tha nikio gĩkira ruta tha cia Mesia muthenya wa ũmũthĩ.
Wow, Ezra ndiko yokugera njira yo. Ni hari kaundu fatie ku understand na ngiaria position yako ari ndiraria njerekeire mundu. Asa tutierekeire mundu, we are just trying to maoni turaheana. Na the Bible says that you will know them by their fruits, by their deeds. Yukamamenya na cieko ciao. So preaching so hard kana guthioma so hard kana gutaura thiomi so hard, you will just know them by their deeds. Maundu maria mareka na cieko iria mareka na muthirura marathiri hindi ono rio ukamamenya, muikarire wao ri hindi ono guo ukamamenya. Na kungikinya ni kuri na symbolism ini ni tufati kumenya murata wa mundu ni tufati kumenya, ni tufati kumenya, tufati gukorwo tukimenya. Nigoda gukuria kiuria ni ahunjia igana manyititwo rujing aingĩ muno, ni ahunjia igana moraganite ona mĩrĩ nĩ yarĩkia gũthikũrio basi ni ahunjia igana makoretwo in drug trafficking and human trafficking aingĩ muno, na igana mekite cases cia rape aingĩ aingĩ muno. So kuhunjia no gutume mundu onekane ni mafiu mundu ucio ni wama. But this man ndenda gukuria kuhunjia ni kuiganu ti kuiganu cieko nicio cirabatarikana kuonania koguo ri without talking so much nigetha tutikagiakie mwaki muno reke cieko cionanie muigai mundu gwitwo Dennis Mutaraugire atiri reke cieko cionanie kuna turi ahonoko gukira kuga na kanua na cieko itironania. So preaching is good, continue preaching, but what are your actions? How do you prove what you preach? But Ezra, have you ever listened to this bishop? I love him. Yeah, I also have been listening to I think kwa YouTube yako wale offline ile nina video shake nyingi. Ndio shida hesa mone yake tare daigo. I love his preaching. So we mwene ri ni afatia come out na ugia tele. Ni ngodira uga by the no tukene muno ukro no uke uthereria andu aitu. Ya no atuthererie. Ututhererie. Ya no atuthererie. Neta tutige gukorwo na assumptions na tutige gukorwo tugiguthikirira twina guoya ni mo. Yeah, come out. Na tondu ni tuwe mundu ukiri na ugi na experience nene. Yeah, come out. Ithu tugwetera kiugo giaku. Ukatutwire. Ututaririe horo. Tutwire ni ati ni rauga. Na tondu gitigi ki ndukigite hitho-ini ri the good thing. Tiate kionekete rumu yaku iria taingagirwo na hau. Ni kiking'ang'a-ini. I love his preaching. Ni nyendete mahunjio ma ona ndigwiciragia ni gwake tondu I always concentrate on his preachings. Ni ndirakora almost all of his teachings I've listened. Mundu ni ari ugi muingi and I think ni kuri ahunjia tatu nyendete guthikiria nyendete guthikiria muno eri me Kenya. Uyu ni Bishop JJ na Harrison Ng'ang'a. I love that man so much. Na jawa bururi ni nyendete mundu gwitwo Miles Mulo, ni nyendete mundu gwitwo Dr. Salman wa dukana wa Nigeria. Aciana na tondu ni njui hari undu oiri ithu no tukene korwo no umire. Come out Bishop. Ni okay. Come out. Come out. Kuja utongereshe baba. Ndio twetereire. Baba ongea. Yes. Thibitari ciothe thi yothe rogo ya thibitari ni ki? Somebody no? Komo doi. Rogo ya thibitari yothe nenyo na mamerutire mandiko-ini ni undu wa haria Musa acuririe ki? Nyoka ya gicango. Andu othe mamirora makaho. Thibitari ciothe cio irorogwo yo. Any hospital in the world rogo ni nyoka. Andu matigaye gutukania maundu na guthoma hanini because little knowledge is very confusing. Every doctor with uniform ya dagitari rogo ya medicine haha nyoka. Mwathani we mwene Biblia ugaga toria Musa acuririe nyoka igoro na tucuria mwathani otayo. Riu nie ndioe nyoka irubao-ini na igicuma igoro na nyoka ria rianaga na no ithibitari na ria devil worshippers inyitanagira ha.